Itemi-inĩ rĩa aigithia aingĩ kũgacĩrithia biacara ciao gũkũ bũrũri-inĩ kumana na moritũ marĩa makoretwo kuo wonjoria-inĩ, rĩu aigithia aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũthundũri wa kĩrĩu kũgacĩrithia biacara ciao. Ũthundũri ũmwe ũrĩa ũrahũthĩka makĩria nĩ tekinoronjĩ ya Artificial Intelligence AI, kũrĩa tekinoronjĩ ĩno ĩrahũthĩka nginyagia ũbacĩrĩri-inĩ wa ngari. Kambuni ya Top King mwena wa Kiambu arĩ imwe yacio. Tũkũlaunchaga ũmũthĩ a major and a modern service center ha Kiambu Road, tukihũthĩra mitambo ya kĩrĩu, mitambo ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo AI, atĩ nĩ macini ĩramenya ngari nĩ ĩngĩra gũthambio, ĩgagũthambĩria ngari ĩtekũhutia ngari yaku, ĩtegũscratch ngari yaku. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩhotithĩtie macini gũkorwo igĩthambia ngari na kũnyihia mahinda marĩa mũndũ oyaga agĩthambĩrio ngari nĩ mũndũ, ta ũrĩa Francis Kamau, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno, aratarĩria. Tukahũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa yumĩte ya kĩrĩu ya gũthondeka ngari haha angorwo nĩ service bay ĩno itũ, tũgeka tire changes, alignment, servicing cia ngari major and minor, tukihũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa latest nĩgetha tũgasave mathaa ma customer, na customer kauma arĩ mũndũ mũkenu na agatuĩka customer witũ wa gũtũra. Kamau oigĩte tekinoronjĩ ĩno nĩ mahotithĩtie gwĩtiria marũrũ marĩa makoretwo kuo kĩwonjoria na gũcũngĩrĩria biacara nyingĩ gũtira mĩrango. Ũguo nĩ twĩtĩkĩrĩte kũhũthĩra tekinoronjĩ na mĩtambo ya kĩrĩu nĩgetha tũhũthie cost na nĩgetha ona mathaa ma customer makanyiha ma service na ma gũtungatĩrwo. Ũguo tũrahota gũtungatĩra customer na ihenya, tũkanyihia cost, ona angorwo nĩ manpower tũgakĩmĩmanage tondũ tũngĩhũthĩra mĩtambo na tũgathomithia na tũga-create employment oro hamwe na maũndũ mau mothe. Na nĩguo kũnyihia ngarama ya mahũthĩro wĩra-inĩ wao, mahũthagĩra hinya wa riũa gũkinyanĩria ũthundũri ũyũ, ũndũ ũrĩa mahonokagĩria kĩgĩna kĩnene kĩrĩa mangĩrarĩhaga hinya wa thitima. Nĩ tũrahũthĩra hinya wa solar, koguo thitima tũmĩhũthagĩra haha terĩ backup tondũ wa cost ũrĩa ĩthiĩte igũrũ ya thitima. Ningĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie environment nĩgetha tũgĩ-support agenda ya climate change. Koguo tũrahũthĩra solar kũran gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkonio na customer arĩa maroka makĩenda solutions cia solar cia kwao mĩciĩ atĩ no mateithĩkĩre haha. Wĩna mũciĩ, wĩna kĩganda kana wĩna wabici na no wende gũthondeka solution ya solar kana kĩhumo kĩngĩ kĩa mwaki wa thitima wa kũhũthĩra mũciĩ tiga thitima theri, ũgakorwo no ũhũthĩre solar. Nĩ morĩtie thirikari kũnyitĩrĩra aigithia na kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Abithaa wa bodi ya wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ Florence Mũkami Wangũi nĩ aheanĩte ũnyitanĩri wa thirikari akiuga ĩrĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria aigithia nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. O wĩigithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũthondekaga mawĩra na nĩ tuonete nĩ wandĩkĩte andũ aitũ mawĩra, koguo tũkamera thengiũ mũno na kũgĩe na aigithia aingĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ itũ yone mawĩra tondũ nĩ thomu, nĩ yendete kũruta wĩra na ĩna kĩo. Nĩ tũroraga investment opportunities iria cirĩ bũrũri ũyũ, tũkahota gũcimapu atĩ wahota gũthiĩ kaũntĩ ĩrĩa ũrenda. Twĩna makaũntĩ 47 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũngĩthiĩ kaũntĩ ta ya Homa Bay nĩ tũgũkwĩra mwena ũrĩa ũngĩigithia. Ũngĩũka kaũntĩ cia Mount Kenya nĩ tũgũkwĩra kũrĩa ũngĩigithia tondũ nĩ tũkoragwo tũhotete kũmapa project icio na tũgacitua kĩndũ gĩtagwo bankable projects. Gĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.